Thirikari ya Ngavana Joseph Ndathi yacukagĩrwo kũremwo nĩ gũtarĩria ũrĩa makĩria ma ciringi birioni 3 ciahũthĩkire thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2014 na 2015. No rĩu thirikari ĩyo nĩ yumĩrĩtie kũregana na mũtari wa mathabu gũkũ ĩkĩnyitĩrĩra atĩ gũtirĩ ciringi ona ĩmwe yũrĩte. Thirikari ĩno ĩrauga mũtari wa mathabu ndahũthĩrire riboti cia bengi na marĩthiti gũkinyanĩria riboti yake. Nĩ tũrera na nĩ tũroria wabici ya Auditor General matwĩre nĩkĩ mararegire kũhũthĩra kũhũthĩra bank statements kana evidence nĩgetha mathondeke report ya kuonania mbeca cia mwananchi kana mbeca cia Wanjikũ. Thirikari ĩno oroho nĩ yacukagĩrwo gũkorwo na akaunti 6 cia bengi, ũndũ ũrĩa mũtari wa mathabu augaga nĩ mũgarũ na watho, na iria augĩte atĩ ciringi mirioni 54 ciarĩ thĩinĩ wa akaunti ici. Thirikari ĩno yugĩte akaunti icio cieragwo nĩ cia maheni. Bank account ici wabici ya Auditor General arauga nĩ cia county government, ti cia county government. Bank accounts ici nĩ cia various youth circles kana youth self help groups, na twĩna evidence kuma the various banks go support our claim. O mahũthĩro-inĩ macio, riboti ĩno yaugĩte atĩ thirikari ĩno nĩ yaremirwo gũkinyanĩria ithabu rĩa ciringi mirioni 700 cia basarĩ, ũndũ ũrĩa thirikari ĩno ĩreganĩte naguo ĩkiuga ona yekĩrĩte mũigana wa basarĩ ũrĩ mirioni 65. Ningĩ riboti ĩno nĩ yacukĩire thirikari ĩno kwaga kũhũthĩra mũtambo wa IFMIS harĩ marĩhi mao. Thirikari ĩno ĩnyitĩrĩire atĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra o tiga kwambĩrĩria tarĩki 5 Dithemba mwaka ũyũ rĩrĩa mũtambo ũyũ ũragũire. Maũndũ macio nĩ maũndũ ma siasa na gũtirĩ mbeca kwĩna mũndũ waiyire mbeca kana anything of that sort. Rĩu thirikari ĩno yũrĩtie mũtari wa mathabu ma mũingĩ gũcokera ũthũrimi wake, makiuga riboti ĩno nĩ ĩrahĩtithia Wanjikũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kaguni.